Kũringana na abitha wa ũthuthuria John Gashomo, Sudhir Shah araumaga mũcemanio-inĩ marĩ hamwe na atongoria angĩ 8 a mũgũnda ũyũ wa ndarugū, arĩa nĩ hamwe na Francis Mĩcũki. Mũcemanio ũrĩa ũratabanĩirio mũgũnda-inĩ o ũyũ no marĩkia maramba kũrũgama kwa ihinda, na hau nĩho andũ erĩ marakuĩtwo nĩ nduthi maramaumĩrĩire na kũmatha makome thĩ. This incident of shooting happened yesterday at the 5th March at midday. Thutha wa gwathwo makome thĩ kũratuĩka mũndũ ũmwe arehithire na ngari na ekwĩrwo aya marambia kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ itemi-inĩ rĩa kũmũhahũra nĩguo eyumĩrie. Abitha mũrangĩri wa ũmwe wa atongoria aya ũrĩa ũrethaĩte na mũcinga arang'ethanĩra na andũ aya marokĩte na nduthi na aramarathũkĩria mũcinga, na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire nĩ ndathũkanĩrio ya mĩcinga, na hau nĩho kũrerĩkana Shah aratũngirio nguraro cia rithathi. He was rushed to Thika Memorial Hospital. Unfortunately, he succumbed to the injuries. The scene was processed and still we are at the scene. Arĩa mararĩ na Shah hamwe na mũrangĩri ũyũ nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera arĩa maratabanirie ngero ĩno. And to bring the suspect to face the law. We have involved various sections at the DCI headquarters. We have the ballistics, we have the homicide unit, we have the crime scene investigations. We also involve the crime research and intelligence bureau, as well as the investigation branch. Maabitha a borithi marageria kwenjera ndathũkanĩrio-inĩ ĩno nĩ rithathi ya mũcinga ũrĩkũ ĩngĩkorwo nĩyo ĩroragire Shah, ũndũ ũrĩa metĩkĩtie nĩ ũgũtemera njĩra ũthuthuria ũyũ. We call upon all members of the public to give any information to assist the investigators. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.